wa mahinya kugitira ihoto cia muingi hamwe na mangi maingi na bururi ugikungwira miaka 15 kuma kumbwo na kwetukio gwa gatiba ino akenya kuma miena ngurani mari na maya ma kwirahira njuge umuthi ndi mukenu muthenya uturakungwira katiba itu ya Kenya na no nyende kuhena mawega ma katiba ino itu njuge ni ngenagia ni uria iko gitetera ciana na igatetera atumia na andu aya me mawathe uguo ni kuga ni ko mahete priority kaundu keho no ona gukiri uguo kuri na maundu mamwe magwetete makoretwo mategukinyanirio ihoto cia muingi igithie na mbere na kwagararwo hamwe na atongoria amwe kwaga kurumirira watho na njuge katiba ino ni ikoretwo ikihana ta irahinga ritho mwena-ini wa president na akahana ta iguru wa watho uria tiguo gubatie gukorwo kuhana Gen Z katiba ni ugite hena rights andu magikoma makiandamana na thayu nginya magakiheo gitiri no amu ni tuonie thirikari kana mugathe akiuga nginya anake makoma makirathwo maguru twakiuria atiriri ni katiba iria twinayo iraiko gifuatwo kana ni katiba ingi president na other politicians na mahakikishe ni marafuata watho uria ubatie ufuatwo na mamenyage matiri iguru wa watho handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru nie njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Borithi mwena wa Kiambu ni marathuthuria ikuo cia kiriga cia mundurume umwe hamwe na mwendwa wake itura-ini ria Fai mĩĩrĩ ya erĩ acio irakorirwo nyũmba-inĩ ĩrĩa maraikaraga gũgĩkwĩrwo marageranire ngero kumana na ngucanio cia kĩmĩciĩ. Borithi nĩ makũrĩnĩte erĩ acio ta John Mburu wa Kareithi ũrĩa ũrakorirwo ecurĩtie nyũmba-inĩ naguo mwĩrĩ wa Josephine Kamau ũrĩ gĩtanda-inĩ kĩao. Njĩtagwo Hezron Gachui MC wa gũkũ ria Fai o gũkũ Kiambu sub county no mũthĩ twĩna kĩeha mũno nĩ tondũ ũgwati woneka itũra-inĩ ritũ mwanake ũgwĩtwo John na mwendwa wake ũgwĩtwo Josephine makorwo makuĩte nyũmba na mwanake akorwo eitĩte no rĩu ũhoro ũcio ũkagĩa na kĩriga tondũ gũtirĩ mbue kĩiguirwo kana mũkayo no rĩu ũgakora mũtumia kana mũirĩtu ũcio marahikanĩtie ũrĩrĩ nake ecurĩtie o kũu nyũmba so nĩ andũ anini na mũndũ ũcio nĩ mũndũ wĩ kĩo tondũ mwanake ũcio nĩ endagia keki na mĩgate gũkũ gwitũ na rĩu niĩ no appeal andũ hĩndĩ ĩrĩa magĩa na marakara kana magĩa na disagreements nĩ wega one thing kwaranĩria kana andũ acio maga-seek alternative ya kwarĩrio handũ hangĩ kana ona ũndũ wagĩthiĩ mũno magatuĩka gũgĩtigana. Nao andũ arĩa marigainie nyũmba maraiga matiraiguĩte ngarari kana mbara gatagatĩ-inĩ ka endwa acio erĩ arĩa mararutaga wĩra wa biacara nini taũni-inĩ ya Kĩrigiti. Ona hatiuma na dalili ya kĩndũ kũmũringa gũkoma na akahumbĩrwo wega mwanake nĩwe tũkorire acuhĩte akeita na gũtiuma na mbara yothe tondũ ira marokire hwaĩ-inĩ ndamenderi nyanya kawaida na marainũka rĩu tuonanaga nake mathaa kenda rĩu macio mathaa kenda nĩmo tũtakuonanĩte nake mwanake okire Januari nake ndararĩ mũru manjiri gũikarani mararĩ andũ ega tondũ nĩ maneighbor akwa na mwanake nĩ kwendia arendagi mĩgate haha Kĩrigiti nake mũirĩtu arendagi gathoko hau Kĩrigiti nĩ andũ ega according nani tondũ nĩtũikaranĩtie nao. Ndagĩka nĩ 6 ihetũkĩte thutha wa thinacara rũcinĩ mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra ĩgũitherana wega tũgũkũrehera wona ciehanda thaa 1 rũcinĩ njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Tari kwaura no gũgũtũrĩka siweji ndũgĩkata ndambara kwahana ũkũhingana gĩthũri o kũrĩngĩ mũikari wa Laikipia woragia nĩrĩ Inooro FM mũciĩ wotuginotana nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ tũkĩmũrĩka mĩbango ya ũthii wa na mbere thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia. Kĩndũ tũtarĩ na kĩo gũkũ nĩ ũtheri matawa ũngĩthiũrũrũka gũkũ nĩ mahorire tũroria kaĩ kũrathiĩ atĩa. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 29 mweri wa kanana mũkawa-inĩ wa Hyper Point taũni-inĩ ya Nyahururu. Bara cia gũkũ gwitũ nĩ njũru mũno gũtikoragwo na barabara mũndũ angiumĩra ona kũngĩkorwo na ngari nja no ũmĩtige nja ũthiĩ magũrũ hĩndĩ ĩrĩa kurĩte. Tũraigua twĩna ruo rũingĩ mũno
muno makiria ni uria tuhinyiririo ni thirikari iria iri kweru iria twathurire. Uyumiri unyitene na andikitwo mohoro Ng'ang'a wa Njoroge, Muhia wa Maina na Peter Mwangi makiaraniria na atongoria thure hamwe na wari Gavana Joshua Irungu, maabitha a ugitiri na wathani wa matura, muingi hamwe na ahuri a biashara. Turamuhoya muno ahuri a biashara mumure muthenya ucio tunyite ogeni Inoro Radio nigetha tuhote kumahe maundu maria mekikite guku na maria matekikite kaunti-ini ya Laikipia. No twende atongoria othe itu a Laikipia makorwo mokite nigetha tukahota kumuria ciuria. Ni kwambiriria thinacara cia hwaini nginyagia thaa 3 cia utuku. Inoro ni rigenagia muno na ni riteithagia muno ni riukaga rikoya maoni kuri muingi na maoni macio makahota gukinyira thirikari kinya nene kinya thirikari ya kaunti. Inoro FM ni mani ceceni ya kwi nawe. Rere neitha ria hagaria Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Ukiri mwega muthikiriria ni thinacara ihitukitie ndagika oro 8 reke tugie na mweke wa kugeithania rucini rwa umuthi kuri mashabiki maitu mothe haria mari kuma guku mucii munene wa Nairobi Kenya, Kiambu, Kajiado, Nyandarua, Nakuru, kuria gugwitwo Uasin Gishu, Baringo, Trans Nzoia na kuria kungi ona guthii uguo Murang'a, Nyeri, Kirinyaga, Embu, Meru, Tharaka Nithi na kuria kungi guothe miena ya Machakos, Makueni, Kitui, Mombasa na kuria kungi na aria mari nja wa bururi kwitukira www.inorofm.co.ke. Inyuothe ni twamugeithia rucini na tumwire mundu arahuke akarute wira, wi murimi, wi mundu mwandike, wi mundu wiyandikite, aria maroroka mathukuru, tumere mwagie na muthenya mwega. Karibu sana Nyox Wakata. Good morning. Ndi mwega rucini, wi mwega? Ndi mwega muno. Karibu sana Murutani, wi mwega rucini? Gutire na uru Jeff. Kwanyu ni kwega? Gwituru mahinda maya gutire na thina. Na kaburanga ni kada ndi takangĩhũgia. Ni gacenetie kidogo. Ndi karokite na njĩra ĩtarĩ njega. Yes. Nairobi kwanyu no uhoro wikuo watukora rucini ati governor mena munini wake ni matanyite gukorwo magaikio mbere magaikio jane ma MCAs. In fact gike ni kiundu mundu angetereire kuma tene ukona Nairobi ndirakiriki ndirarika uria hagiriire kuringana uria tumionaga no riu ni kuratuika riu ma MCA namo ni mokirite na magakiuga riu no kinya governor na munini wake mathie. Very good. Igituikania guthie na kana ni mekuhotana to ni marauga ni makwambiriria kurogota thairi nigetha mambiririe impeachment na ni kuragituika riu kungikorwo ni wa mbere tondu tukoretwo tumenyerete governor no impeachagwo no riu Nairobi county marauga marenda mundu gwitwo Sakaja na Njoroge athie na kuratuika riu kwanja support ri kuringana na mutwari wa kwendekithia arutwo ri marauga marenda othe mathie o matire da ono mwatigare na kuragituika riu angituika ni marutwo ri speaker no gukioya wathani wa kaunti ya Nairobi thiko 60 wakamwire tugicokete githurano-ini ringi kaingi tuonaga governor arutororwo ni gutuikaga ni kari input ya deputy na agatuika ni makenyitana na MCA no tugetera tukiona maugati horo wa kana niri no ni ndiriona no maremwo tondu riri ni hari gikundi kinene muno kia ODM na ODM ni teri mwene uri angithie atuike gituiku kana hari uria aingira mwena na kuindo Nairobi Nairobi kwina mbeca ni na no kuingira uguo na ke uri amete amere jigue orona ithe twathira jigue shuruka dace MCA igana rĩa 22 katika mirongo ina nio marabatarania approximately to that na ni kuratika kuringana na mucemanio uria urathietwo ri ni kuroneka hiita andu a miaho yothe ri maretikaniria tondu ni marauga ati matikinyirikaga ndungimwariria ati nginya CC ya Nairobi ungienda kaundu ndungituika ni wa mona no ndreciria hau haguthia atiriri muico andu aya ni guhahura mabe manyite wega kindu riu we makuhiririe by the way ne ngwiciana maringo ngudi riu manjie kuhorera na ngwiciara raini ye hau tugicoka ni tukuhutia cani kwambururukite rona ni guthukire makiria ngwiciria ruhonge rwa gima wa mwiri ni rukubatara total overhaul ndu aria araririe tugiuka ri riu undu uria wiku ni atiriri twitikanirie horo ucio twathamaga kuma NHIF tuthie SHA nigetha tunyihanyihia uici no ndaruthiriria kuringana na scandals iria ciothe ciumirite ri
ino ri yahota gukorwo niyo scandal iria gukorwo inene muno makiria thiini wa history itu ya bururi wa Kenya. Reke twambe tumenye uria guikarite muthikiriria ni twakunyita ogene thiini wa mitambo Inooro FM ceceni hakwi nawe. Reke turore uria gugutinda kundu kuingi muthenya wa umuthi. Urathi wa riera ukireherwo ni Inooro FM. Good morning muikari wa Nairobi, ne gukorwo kaheo na tomatu no ne gugucoka gukorwo gukiara muthenya wa umuthi ni tondu rugari wa riera uguikruka ginya 20 kana uguikruka ginya 15 no wambate ginya 20. Aikari akuria mwena wa Nyandarua mwena wa Nyeri na umegukorwo makiamukira ruthuthu rucini na heo no ni gutanyitwo ni kuri tano kathutha-ini na makorwo makiamukira kariua. Andu akuria mwena wa Murang'a ona riera no tario no rugari wa riera ni utanyitwo kwambata ginya icio 18 na wikuruke ginya 14. Kiambu to kurigania nao megukorwo makiamukira maturucine no ni gutanyitwo uhoro wa riua ricoke riumire. Uhoro wa kabura karia karari kuo karatumite andu aingi muno arimi macoke mugunda mucendi ronete kuria gwitu kurimitwo muno karaurire thiko igi na hindi yaurire mbura nene andu makiuga ni ekatia ni yoka mbura nene no ne cenetie bas uguo niguo gugutinda muthikiriria Rierekana yure Inooro FM turio mbere ni thinashara hitukitie ndagika 14 mathaa uramenyithio ni Inooro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inooro FM ni ceceni hakuhi nawe, ceceni hakuhi nawe. Wenda githari kiega, mucamo mwega, Roycom Choose Mix niyo dawa yaku ithondeketwo na indo cia gwikira mwiri hinya na irio ciaku ikagia na thubu mwega. Roycom Choose Mix, pika kama wewe. Female genital fistula FGF ni murimo ugumagira atumia thutha gukorwo na ruo rwa mwana kwa ihinda iraya na mundu akaga gwetha urigiti wa naihenya. Dalili cia murimo uyu ni kuremwo ni kuhingiriria kioro na mathugumo na ni murimo utumaga atumia aria magomeirwo niguo kwiyeherania na andu aria angi. Fistula ni murimo urigitagwo na ni urigitikaga. Riu no wamukire urigiti thibitari-ini wa Rifaro wa Nyeri kwambiriria tariki 29 mweri wa 8 nginya tariki 5 mweri wa 9 mwaka uyu. Ndumiriri no wareherwo ni kambuni ya Royal Media Services, Ministry ya ugima wa mwiri kaunti-ini ya Nyeri, The Flying Doctors Society of Africa na anyiti itemi angi. Ni kuri na mwihoko kuri atumia guku Kenya. Ni undu horo makiria hura 0729 722821 kana 0735 337337. Twi hamwe ta muingi no tucokie gitio kia atumia na airitu aria magomeirwo ni murimo wa fistula. Baba Dogo, Dadora, Kariobagi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gikoba, Kamukonji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Uge na umwetu Inooro ni kuo mucie. Inooro ceceni hakuhi nawe. Inooro ni stesheni yakwa ya maisha. nĩ ngatho rĩu nĩ kahinda kega ga kũigua kiugo kĩrĩa gĩgũtwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Aroma 14 mũhari wa 13 nĩ kuuga ũũ. Tondũ ũcio rĩ nĩ tũtigage gũcirithania ithuĩ ene kaba mũtue atĩrĩ atĩ mũndũ ona ũmwe ndakaneke mũrũ wa ithe ũndũ wa kũmũiguithia kana kũmũiguithia njĩra-inĩ kana wa kũmũhĩngithia. Njokere rĩngĩ tondũ ũcio rĩ nĩ tũtigage gũcirithania ithuĩ ene kaba mũtue atĩrĩ atĩ mũndũ ona ũmwe ndakaneke mũrũ wa ithe ũndũ wa kũmũgũithia njĩra-inĩ kana wa kũmũhĩngithia. Nĩ thĩinĩ wa Aroma 14 mũhari wa 13. Kiugo gĩkĩ ndĩrerirwo ngũthomere tondũ wa mĩario ĩrĩa ũragwetire ira tutanaumĩra haha. Ũhoro wa kũhĩngĩca mũndũ na mũrũ wa nyina na kĩrĩ yatũrĩte ikuo na kaini nĩo mambĩrĩirie tondũ wa kaingĩ ndĩkoragwo nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ nĩ wĩiru na kĩũnũhu na rũcinĩ ruo mũthĩ tũkĩhoka mũrũ wa nyũkwa na to nginya korwo atĩ nĩ ũrĩa mũciaranĩirwo ona mũndũ ũcio ũngĩ ndũkae gwĩka mũndũ ũru ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwo rĩ ndũgekane. Na ithuĩ tũkũririkania atĩ tũtirĩ tuoka moko matheri nĩ twenda gũikara na ithuĩ tũgĩikaragia tũgakũria wĩikaire atĩa maũndũ maku tũkamarora na nĩkĩo tũkwenda kũingĩra thĩinĩ wa thimũ yaku rĩu nĩgetha tũkwĩre atĩ kũrĩa kware mbeca maisha
kuo tũrĩ nĩguo kũhana atĩ kũrĩa kwa Rebesa nĩ tũgũkorwo na ciringi 500,000 ũmũthĩ, no mbere nene tũgũkorwo na ciringi 100,000. No kĩhoto no ũndũ wa ma nĩ atĩ gũtirĩ ũndũ kũngĩũka ũhotane ũtageretie, na tondũ no 100 rĩ ndũgerie ndwahota gũkora nĩwe wĩna mũnyaka. Tarĩ wira irathire kũrĩa Mĩrũ, icio ingĩ irathi kũrĩa Kiserian, ũmũthĩ ciahota gũka na Ikuru, Kiambu kana kũrĩa kũngĩ. *272*1#. hatirĩ ũndũ ũngĩmũthikĩrĩria na tũkĩaragia ndeto icio nĩ tũkwenda gũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa Masai Mara moja kwa moja nĩgetha twĩrwo ũrĩa mũndũ egũkorwo agĩthiĩ. Nĩma rĩrĩa watua gũkorwo ũkĩenda gũthiĩ kũndũ nĩ wega gũkorwo ũkĩnyitanĩra na andũ arĩa makoragwo na mĩbango ĩyo. Ta rĩu nĩ wega ngwĩre andũ arĩa mangĩkũbangĩra rũgendo rwega mũno rwa gũthiĩ Masai Mara, rwa gũthiĩ thĩ cia kũraihu, nĩ andũ metagwo View Travel. View Travel meho nĩ ũndũ waku. Nĩ wenda gũthiĩ Masai Mara, nĩ mũrenda gũthiĩ Gatua Mambatha, nyitanĩra na View Travel na namba yao nĩ 0703 254 254 0703 254 254. No kabire ketodie tudie nawe kuria tugeke shopping ni tukwiraga uria ungihuthia maundu tiga gucoka gwitikira ati warugamia maundu maku mothe nigetha uthii ugeke shopping. Relax, riu turakwira waingira kuria kwa app ya View sasa ugukorwo cagurite kuhuthia muturire waku na njira iriku. Ni tondu riwe uguthie kuria internet weke shopping yaku thiini wa app ino tucoke tuguteithiririe nigetha indo ciaku ureherwo wewe muikari wa Nairobi ni ukuona ciringi 200 itura-ini kuu riri ukureherwo indo ciaku weka shopping na nikio turakwira guku gwa Citizen Duka delivery uratangikirwo narua na mituki. No tũrĩthiĩ kwa andũ megwĩtwo We Go. Hihi wĩhokeire andũ arĩa wendete, no ũcio wĩhokeire wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana thukuru, mũndũ akũgĩrĩre kamũrigo, ũkwenda gũkũrokio wĩra-inĩ rũcinĩ kana kĩwanja-inĩ kĩa ndege ũkuo mathaa-inĩ ma ũtukũ. Rĩu tũrakũrehera We Go nĩ njĩra njega thũrime na njehokeku ya ũkui na ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na We Go. Download We Go kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa We Go kũrĩ 20425 onawe ũkuo no camba. We Go tugaga let's go. Kamũira tũthiĩte kũrĩa kwa Lea, reke twambe tũrore ũhoro ũyũ wĩgiĩ SHA. Yes. Na kũringana na riboti ĩrĩa ĩracomoka mũthikĩrĩria, mathibitarĩ mahetwo mbeca nyingĩ mũno, mathibitarĩ matarĩ kuo. Na kũratuĩka mathibitarĩ maya kũrĩ na andũ maramenyekana arĩa manengeretwo mbeca ici. Ndĩronire mũthenya wa ira kwarutwo list ya mathibitarĩ marĩa marabanirwo nĩ minister wa ũgima wa mwĩrĩ ũgwĩtwo Eden Duale. Gĩcunjĩ gĩake tondu he ngiri mambire kũhingwo. Rĩu mani marĩa matigarĩte 40 na matatu namo maratuĩka nĩ mahingwo. Yes. Na hena nera gazetwo na in fact nĩ gazetted. Yes. No ũndũ toyo no ũrigithie tondu rĩrĩ nĩ kũrĩgĩte gũkorwo na mathĩna. Ndiũ kana nĩ mwaiguire mathukuru kiwango fulani nĩ mamũkagĩra mbia na mbeca ici gũtirĩ hĩndĩ igũaga thukuru. Nĩ mũndũ ũthiaga akaruta akaunti-inĩ na agacainwo nĩ bodi na mũndũ ũcio ndarĩ amenyeka nũ. Rĩu mathibitarĩ maya ũngĩkorwo ĩkĩte ona nona rĩ na ndiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩrĩ hinge na nginya mandagĩtarĩ macio magakorwo namo nĩ maikie ngono na thĩ kahora. Atirĩrĩ mũcwe nĩ wega na nĩ waria ta mũthuri mwega ũkwenda bũrũri ũkũre. Tũraria ũhoro wa mathibitarĩ ma angĩkorwo thibitarĩ ũmwe ũrĩa ũragwetirwo nĩ wa direct ũmwe wa arĩa mũikari gĩtĩ kũrĩa gwa SHA nĩ tondũ no thimũ arĩhũra. Nĩ tũrarĩana ene mathibitarĩ gwata mandũ kĩũmbe arĩa mayanĩte motungata kuma hĩndĩ ya NHIF. Tiga rĩu atĩ mũndũ ena gathibitarĩ gake ũka-invest mbeca ciaku hau nĩho ũthũkũmaga ũgacoka wathiĩ gwĩtia mbeca nĩgetha ũrĩhwo no nginya ningĩ ũrĩhane na nĩ ruo rũnene mũno tondũ mũingĩ witũ ndũrĩ kũndũ gwa kũrĩra. Thirikari kana kwĩtũkĩra ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩrarũgamirie mathibitarĩ 45 marĩa makuruhanĩte na ũici wa mbeca cia mũingĩ. Thutha wa gũkorwo gwĩkĩtwo ũthuthuria, rĩu namba ya mathibitarĩ yothe ĩroka thibitarĩ 45 iria ikoretwo ciambĩte kũrũgamio. Na nĩndĩronaga thibitarĩ ũcio ũretagwo London kana ũretagwo atĩa? London rĩ kũratuĩka mbeca iria mamũkĩrĩte rĩ ti icio tũronaga haha. Ici nĩ iria irahota kũgweteka. Ici nĩ iria cirahota kũgweteka tondũ marĩa marauga kuma mweri wa 6 wa 7
7 wa kanana gutitarĩtwo actually kuma April mweri wa kana mwaka ũyũ matitarĩte na rĩu cioka wega rĩ ndonaga ciatarwo wega irokaga 124 million there about. Rĩu ningĩ nĩ kũragĩire na thĩna ũngĩ mũnene ũkũririkana atungati arĩa a UHC kuma hĩndĩ ya COVID nĩ merirwo na makoretwo magĩtungata mũthenya wa ira na kanjũ ya magavana nĩ iranĩrĩire kũhĩtũkĩra Mũthomi Njũkĩ mũikari gĩtĩ wao mũkũrĩa kwa ũrigitani kana kwa ũgima wa mwĩrĩ marauga o to nĩ marathĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo Eden Ndwari amamandĩke kandarathi kana permanent wĩra no marauga matikũmahe na marauga rĩu o nĩ metĩkanĩria na matigwathwo nĩ maraugire ũhoro wa maheni marĩa makoretwo mekuo ndwarenda na maconsult na rĩu thĩna ũrĩa ũkĩrĩho nĩ atĩrĩ rĩrĩa gwakinya haha rĩ tũgũcoka tũrore kũ kũratuĩka kũringana na ũthuthuria ũrĩa ũrekirwo rĩ atĩ amwe arĩa mahetwo mawĩra maya rĩ nĩ arugi nĩ matereba nĩ ahati rĩu nĩguo kũroragio tũkũmandĩka na njĩra ĩrĩkũ. Rĩu mũthikĩrĩria ũguo nĩguo bũrũri wĩikarĩte nĩ kũrĩa heheto bũrũri witũ harĩa cionekera kaũndũ mũcio aragwetire ira tũtanauma mathibitarĩ-inĩ bau anjĩrire ũmwe nĩguo ngora arĩ wa kĩrĩma-inĩ anjate ĩka tũtarĩ ungumia mathibitarĩ marĩa mararĩ list-inĩ no ũmwe wĩkĩrĩ nyaga wĩ handũ na hau thĩinĩ tũramũria kana ithuĩ tũtathomete tũtarĩ arigitani aca ngwĩciria nĩ rĩrĩ ngwĩciria ithuĩ nĩ twahorerire kana nĩ tũrĩ tha by the way ngwĩciria nĩ ũronire kũratuĩkire harĩ thibitarĩ ũmwe ũrahingirwo tondũ andũ nĩ makomaga thibitarĩ ũcio na ndũrĩ gĩtanda rĩu nona rĩu nĩ twĩna tha ithuĩ ona kũrakĩrĩ mũndũ kũratuĩka nĩ arutĩte wĩra thikũ angainya atarĩ athiĩ break mũthenya no tukũ mũthenya no tukũ agacaina mũthenya no tukũ na kũratuĩka ti humanly possible ona nĩ makomagia andĩkwo ao ta rĩu Jeff nĩ mwandĩkwo wa thibitarĩ yakwa agakoma nĩgetha tũkamwandĩka agaikio kĩrĩa gaikio yeni akaneo kĩrĩa ũraneo cia maitho wĩtagwo ungumania gũtĩrĩ no reke ndĩmũũrie atĩrĩrĩ honestly maũndũ marĩa mangĩ mothe no tũthake namo no tũthake na ũgima wa mwĩrĩ health kĩeha mũno ketwambe tũikĩrie hanini mũthikĩrĩria tũthiĩ mwena ũyũ ũngĩ gĩthĩi kĩa New Palea Millers nĩ gĩkũreheire mũtu wa ngima ũretwo Lea Premium Flour. Ũyũ nĩ mũtu ũkonyoretwo kuma kũrĩ mbembe cia gĩkĩro kĩa igũrũ ĩgakũhe ngima ĩna vitamin ũkagĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Lea Premium ngima yayo ndũngĩtigithia wa mĩcama ĩna mũcamo mwega nĩ njororo na ndĩrĩ na ngidi. Cerera nduka kana supermarket ĩrĩa hakuhĩ nawe wĩgwatĩre kana wĩiguĩre cama wa ngima ya Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Ningĩ to ũguo tu mũthikĩrĩria Lea Premium ĩkoragwo na mĩtu maita merĩ. Lea Premium Maize Meal ũyũ nĩ mũtu wa mbembe mũthikĩrĩria wa kũruga ngima ũrugĩre ciana ciaku na andũ othe a family. We ũkoragwo na aruti a wĩra aingĩ ona we ũkoragwo ũkĩrugĩra andũ a mĩako mũthikĩrĩria marugĩre Lea Premium Maize Meal. To ũguo tu mũthikĩrĩria kuma hau we wendete mandathi rũcinĩ ta rĩu kũrĩa mĩtainĩ nĩ mararugwo rũcinĩ ũkenda kĩndũ gĩgwĩtwo mĩkorogo ũkenda cavaci ũkenda keki ũkenda donuts mũthikĩrĩria wenda mũtu ti ũngĩ mũtu nĩ wa Lea Premium Wheat Flour. Lea Premium Wheat Flour kuma kũrĩa kwa Palea Millers nĩ makũrũmbũĩtie na njĩra njega na nĩkĩo tũngĩenda ũikare wĩ hau standby ũgĩbanga ũrĩa megũkorwo makĩrĩa cavaci na mandathi. Jorua niwe ukiraga tene guthie mugunda miako kana we urokaga nduka-inĩ ya kugwetha uboco wa o muthenya na jorua ya wira ni rabatara ngari ya hinya Toyota Hilux. Angĩkorwo nĩ single cab kana double cab, manual kana automatic, two wheel drive kana four wheel drive, Toyota Hilux nĩyo ngari ya kũruta wĩra o wothe. Na rĩu Sifao Mobility nĩ makũreheire deal ũteriga ya nginyagia gĩcunjĩ kĩigana kwa igana gĩa financing harĩ ngari ciao cia Sifao. Ndũkahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ, tũcerere rũhonge rwa Sifao Mobility kana ũcerere dira o wothe wa Sifao gwothe bũrũri-inĩ. Hũra 0800 723 222 hatarĩ marĩhi. Shujaa kwa kilimo, shujaa kwa biashara, shujaa kwa mjengo, shujaa ni Toyota Hilux. Nĩ ũretha mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro na ma kĩrathi kĩa igũrũ, ũka Heritage Mabati Mills kũrĩa tũkwendagĩria mabati ma gũtũũra. Gũra box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, decker tiles na euro tile hamwe na turathi cia cuma iria hũthũ, mĩcumarĩ ya kũhũrĩra mabati na kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara harĩ kũgita nyũmba yaku. Kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe
wothe bũrũri-inĩ na oho twĩna mũtaratara wa kũrĩha kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0746667456 kana ũcerere www.heritagemabati.com ona kana factory to Thika Road gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Leia nĩarĩrũkĩtie gĩkũngũĩro bũrũri-inĩ wa Kenya. Leia Premium Maize Meal na Leia Premium Wheat Flour. Kenya nĩrakũngũĩra Leia Premium Maize Meal na Leia Premium Wheat Flour kuma New Palea Millers. Ngima ya Leia Premium na cabaci cia Leia Premium ndũngĩciĩtigithia. Mũtu wa Leia Premium Maize Meal na Leia Premium Wheat Flour ũronekana supermarket na duka hakuhĩ nawe. Nataka Leia anile. Je, wewe. Leia Premium. Nurturing the world. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria andũ arĩa marĩkĩtie kwarahuka nĩ tũramuona rũcinĩ no toguo twakwĩra maũndũ magĩre rũcinĩ nĩ tũkwenda wĩbange rũcinĩ wega. Hihi maũndũ maku maikarĩte atĩa? Nĩ ũmenyete ciĩgiĩ mũtu wa Leia? Gĩthĩi kĩa New Palea Millers nĩ gĩkũreheire mũtu wa ngima ũretwo Leia Premium Flour. Ũyũ nĩ mũtu ũkonyoretwo kuma kũrĩ mbembe cia gĩkĩro kĩa igũrũ, mbembe theru. Mũtu ũgakorwo nĩ mũtu mwega, ũkarĩa ngima ĩna vitamin, ĩkanyita nda. Ĩno no ũmĩrĩe ĩ kabu. Rũcinĩ ũkĩenda kumĩra rũcinĩ nĩgetha ũtinde wĩna hinya, ũtinde ũcanjamũkĩte. Mũtu ti ũngĩ, mũtu nĩ wa Leia Premium. Ngima yayo ndũngĩmĩtigithia mũthikĩrĩria nĩ tondũ wa cama. Ĩna mũcamo mwega, nĩ njororo na ndĩrĩ na ngidi. Cerera nduka kana supermarket kana kũrĩa kwa andũ megwĩtwo wholesalers haria magukuhĩrĩirie wĩgwatĩre kana wĩiguĩre cama ũyũ wa ngima ya mũtu wa Leia Premium. Leia Premium nĩ maita merĩ. Leia Premium Maize Meal mũtu wa mbembe na Leia Premium Wheat Flour ũnaguo nĩ mũtu wa ngano. Tũratarĩria horo wĩgiĩ kũruga mandathi rũcinĩ, mĩkorogo, keki, kĩndũ gĩgwĩtwo thambutha. Ũngĩenda kũruga keki mũthikĩrĩria, Leia Premium Wheat Flour ũyũ nĩ mũtu wa ngano na Leia Premium Maize Meal ũyũ nĩ mũtu ũkoragwo ũrĩ wa mbembe. Ũguo mũthikĩrĩria wa gũthũka nduka-inĩ toria mũndũ mwene atĩrĩrĩ, ndĩrenda kũrera family yakwa wega ikare wega wĩna Leia kuma kũrĩa gwa Palea. Niĩ na niĩ ngũthikanie atĩ we warahuka kwĩna mwĩhoko nĩ tondũ angĩkorwo ndũnona ira ti kuga ndũkuona ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ ũkoretwo wetereire ti kuga ihinda rĩaku rĩtigũkinya. Wĩra mathaa na mahinda no mo matiganaga, no kĩrathimo kĩa Ngai no nginya kĩrĩgwetha na gĩgũgwetha harĩa hothe ũrĩ nĩgetha nawe ũtuĩke atĩ nĩ wakorwo ũgĩcenjia mũtũrĩre waku. Tũraugire ciana nĩ ciacoka thukuru, kiumia gĩkĩ maũndũ nĩ maingĩ, nĩ ũrĩ na mbirũ, wĩna ciama, wĩna karoni. Rĩu ona no kororia rĩu marĩ indo na mbembe irio mũgũnda tũtirĩ tũrendia rĩ, nĩ tũrore na kũndũ kae gwĩtĩkĩra mũrutwo waku ndagacoke thukuru atĩ nĩ bithi. Nĩguo tondũ gũkũ kwa Inooro FM tirita rĩmwe kana merĩ, ona ndigwĩciria harĩ mũndũ ona ũmwe toĩ mũndũ wanahotana na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ũmũthĩ no kũrĩ andũ erĩ makũhotana na rĩkorwo hihi wageria no hotane. Nĩ wega tũkũmenyithie wa mbere, kũgeria ti kuga nĩ ũkũhotana, no ndũhotana ũtageretie. Kĩoe thimũ yaku thitarĩ kũhũra ũrahũra, nĩ ũndũ wa andũ arĩa makoretwo makĩũria, ũrahihinya *272*1#. Ũhihinye gakũhũra, wahihinya gakũhũra no pini yaku ũgwĩkĩra kuga nĩ wetĩkĩra. Ithuĩ haha tũrĩ atatũ thaa igĩrĩ mohoro mathira no tũgwĩtĩre 100,000 kana ongorwo ti ũguo tũgwĩtĩre 500,000 thaa inya tigaria ndagĩka 5 ongorwo nĩwe ũkwĩhotanĩra. Hatirĩ ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria, kũu nĩ kwarembesha maisha na nĩ ndacoka mwena ũyũ ũngĩ. Haya, gĩthĩi kĩa New Palea Millers nĩ gĩkũreheire mũtu wa ngima ũretwo Leia Premium Flour. Ũyũ nĩ mũtu ũkonyoretwo kuma kũrĩ mbembe cia gĩkĩro kĩa igũrũ na ũkũheaga ngima ĩna vitamin, ũgakorwo wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Leia Premium ngima yayo ndũngĩmĩtigithia, nĩ cama, ĩ mũcamo mwega, nĩ njororo na ndĩrĩ ngidi. Cerera nduka kana supermarket ĩrĩa hakuhĩ nawe wĩgwatĩre na wĩiguĩre cama wa ngima ya mũtu wa Leia Premium. Leia Premium Flour, nurturing the world, na tuga nĩ maita merĩ, Leia Premium Maize Meal na Leia Premium Wheat Flour. Mandathi, thambutha, cabaci, keki na indo iria ciothe ũngĩkorwo ũkĩenda kũruga cia ngano mũthikĩrĩria, Leia Premium Wheat Flour na Leia Premium Maize Meal, ici nĩcio ndeto njega cia rũcinĩ ũkiumĩra gũtwara mwana waku thukuru.
tondu ni gwakinya mahinda ma guthomera maria mari mohoro-ini maitu ikihanda thaa imwe reke nyoka bia turirikanie na riu mathako Inoro turaririkanio ni mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witu mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Mushi watu ginotana maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Akenya guthingata ateti mathikire watho o rĩrĩ gatiba ya mwaka wa 2010 irahingia miaka 15 mũndũrũme ũmwe na mũtumia wake gũkorwo makwĩrĩire nyũmba itũra-inĩ rĩa Ravai mwena wa Kiambu na Rigathĩ nĩanyũrũrĩtie mĩario ya anene a thirikari arĩa maramũthing'ĩrĩria andĩkithie ndũmĩrĩri na DCI. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ yathogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Ndeke tuingire thiini wa magatheti maitu muthikiriria angikorwo ni hindi wa hingurira radio yaku guku ni kwa Inoro FM guku Nairobi ni turakunyita kana ni uratunyita wega na icigirira ciakuo ona kuraya na gukuhi ni uratuigwa. Reke tuingire thiini wa gatheti ya Taifa Leo na gatheti ya Taifa Leo niyo tuguthomerwo ni Nyox Wakata. Taifa Leo irauga atia page 1 kana headline iria ciekereirwo ni cia ndoa ya mahasimu. Andu aingi moe ihiko iria ikoragwo cia andu mendugu no riu riria andu eri marathura undu umwe manyitana ni makona kindu gia kumanyitithania. Turaria uhoro wa bunge itu ya bururi na ruhonge rwa magoti maitu ni kuri riu na ndugu ironekera bia kwiyumba na marokirira thirikari gwatana President William Ruto na nimetete gutuika ati nimekurutithania wira nigetha gutigirira ati maundu maria makoretwo magicemania namo ni mawaruturwo. President William Ruto ni arari na giikaro na atongoria gwata kuria mwena wake na andu akwa ODM kuria kuratuika mucemanio cio ni wari na maruru maria kuratuika president aitururiire andu acio. Atongoria acio ni merirwo ati ni mari na ungumania na ugatuika ati ona ni augire atiriri ati urona mundu ni atwarwo magoti-ini gukagia na urata makaruta bia makahakana na mundu ucio akarekererio. Mungicoka muge ati ni turarwa na ungumania riu kuratuika thutha wa gutuika ati ni maranegenirio ni president ni maragikorirwo marakarite na riu turauga marauga oni mekurutithania wira na ruhonge rwa igoti na ni ukumenya na kwa magoti no makoretwo no makimurika President William Ruto na thirikari yake na gwata gutuika ati kigina kia magoti-ini ni gikoretwo gikirengwo o mwaka. Twarora budget itu igatuika ni kiarengwo. Riu abunge ni maraugire ati ona mareterera ndereti iria igutwarwo kuria bunge-ini ciatemanio miswada yothe iri twaragwo maruga ni kurunda turirundaga ati tari njira ya gukorwo makiherithia President William Ruto. No kuratuika ati micemanio iyo iria yathietwo ni makorirwo magituika ati maundu maria marakiaririirio ni uhoro wa gutuika ati abunge no ni maraugire atiriri budget ino mukoretwo mukiriengerwo ni tondu wa president ri ithue ni tugukana ni tukurutithania wira na inywe na nigetha tuhote kurunga na gukiria magoti maitu. Riu tugwetera tuone uratoe we gatagati wa abunge na kuria mwena ruhonge rwa akindu gigwitwa magoti maitu ni ukuruta wira kana guguthia atia ni marakarama abunge na uhoro wa magoti maitu na ni tugwetera tukione hii ungumania ni tukuhota kurwa naguo kana guguikara atia. Karatathi ga kenda tuingira kule dondoza hapa na pale. Bwana harusi tumbo joto kuona vimada wake kanisani. Mũndũrũme ũmwe nĩ ahahũkĩte tondũ ararĩ na ũhiki na ũhiki wake harĩa gĩtĩ-inĩ gĩa thutha fomu nĩ ĩraihũrĩte ahiki anakorwo marĩ ndũgũ nao na mũndũ ũcio nĩ aroragia mũhunjia arĩkangie mitha nĩgetha mainũke ahiki acio matikarũgame mauge harĩ kaũndũ mangĩenda kuga. Basi ngereria demu ashtuka kugundua mpenzi wake ni baba ya watoto wawili kule nje.
Mũndũrũme ũmwe nake nĩamakitie mũirĩtu mararĩ ndogo tondũ aracokire kũmenyeka atĩ nĩakoragwo na ciana kũu mtaani na tikana kamwe nĩ ciana igĩrĩ no akoretwo akĩra andũ atĩ we ndeyanangĩte na maũndũ ma thĩ ma gũthira. Aronirio mwanake kana aronirio kĩmwanake hau kĩhana mũndũrũme ũcio aramaka mũno. Tathikĩrĩriai karatathi ka mbere ka ngathĩti ya Business Daily. Ati itonga inya iria ikoragwo cinyene kambuni cia guthia kana cia guthia mitu nĩ igũrĩte kambuni cia guthia mutu nĩ igũrĩte kambuni ya guthia thimiti ĩgwĩtwo Savannah. Gatagatĩ-inĩ ka andũ aya nĩ mwene kambuni ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩthondeka mũgate wĩtagwo Super Loaf. Maragũrire kĩganda kĩu ciringi bilioni 3.8 thutha wa gũkorwo gũkĩrĩkana kambuni ĩyo ĩna mathirĩ kuma kũrĩa gwa KCB oro ũndũ ũmwe na Absa. Ene kambuni ĩyo nĩ mwene kambuni ya Mombasa Maize Millers, Kitui Flour Millers na Eldoret Grains Limited. Nĩo marakorirwo makĩgũra kĩganda kĩu na marakĩgũrire mbeca ici njega, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcirĩrwo mũno kũrĩa mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria. Na ningĩ to ũguo tu hau kĩanda, namba ya Akenya arĩa makinyĩtie ciringi milioni 120 nĩ harũrũkĩte na makehera andũ 400. Icio ndacikora hau karatathi-inĩ gaka ka mbere ka ngathĩti ya Business Daily. Tũrora ũcenjania wa mbeca mũthikĩrĩria, mbeca iracenjania atĩa? Euro ĩrĩ ciringi 150, pound ĩrĩ ciringi 173, nayo dollar ĩrĩ ciringi 129. Ũguo nĩguo mbeca iracenjania mũthenya wa ũmũthĩ, naguo tũhota gũkorwo tũkĩona mathogora merũ. Reke tũingĩre ngathĩti-inĩ ya Nation karatathi ka mbere, na ndeto iria ciĩkĩrĩirwo mũno ũritũ nĩ ũhoro wĩgiĩ gatiba, mĩaka 15 ya ciĩranĩro oro ũndũ ũmwe na mwĩhoko wa gatiba njerũ. Mũrutani ũguo hau nĩho tũrĩ na nĩ wega hihi tutanakinya hau tuhutie maũndũ twĩre tũtatũ. Ũndũ wa mũico ngathĩti-inĩ ĩno yugĩte Madagascar nĩyo ĩ final na nĩ gakorwo ĩ final na timu ya Morocco. Na timu ici igoka haha Kasarani Saturday na cierĩ nĩ twambire tũkĩhũra Morocco. Madagascar nayo ndĩatũhũrire na bao ona ĩmwe tiga cia penalties. Koguo haha nĩ tũkenda mũno kuona ũrĩa kũrathi. Nĩ harĩ rũgano rũngĩ, president wa China rĩu nĩ aracemania na atongoria ta 20 a thĩ wengĩ nginya India, no Trump ndarĩ ho. Mweci ya Amerika yahota gwĩkora nja. Rũgano rũngĩ rwagĩrĩirwo rĩngĩ hihi nĩ kũrorwo mũno nĩ KQ, rĩu marambira na kĩgokora hathara ya ciringi bilioni 12.2 bilioni 12.2 mathondeka baita na tũrauga ũrĩa kwagĩra rĩu nĩ gwacenjia. Ngwĩciria ũndũ ũcio nĩ ũkwenda kũrorwo mũno tondũ mĩeri ya mbere 6 ya mwaka mũthiru rĩ mathondekete baita ya kĩndũ milioni 500. Rĩu ningĩ mĩeri ya mbere 6 rĩ hathara ya 12.2 billion. Haha nĩ hakwenda kũrorwo mũno. 15 years of promise and hope. Ĩno nĩ mĩaka 15 ya gũkũngũĩra na hihi ya gũkorwo na mwĩhoko wa gatiba. Rũu nĩruo rũgano rwĩkĩrĩirwo karatathi ka mbere, ga kana, ga gatano, ga gatandatũ na ka mũgwanja ga gatiba. Nĩ wega nyambe ngũrie hihi mũthenya ũrĩa gatiba ĩno yatuĩkire nĩ yarugũrio warĩ kũ? Rĩu ĩna mĩaka 15 kuonania korwo nĩ 844 rĩu ĩkĩrĩ form 1. Gatiba ĩno nĩ gatiba ĩkinyĩtie mĩaka ĩyo. Rĩu nĩ kũragĩtuĩka atĩ mbere ya gatiba ĩno yũkĩte nĩ kwarĩ na mathĩna maingĩ mũno na kĩrĩa gĩtagwo imperial presidency. Haha nĩ harĩa Moi na Kenyatta mathanaga matakwenda kũmenya ũndũ ona atĩa, matangĩũrio kĩũria, matarĩ mũndũ ũngĩmũria kĩũria. Ũcio nĩwe imperial president. Na rĩu nĩ hakinyĩte handũ nĩ gwatuĩkire mathĩna makĩingĩha na mũno makĩria gũgĩkinya handũ gũkĩgĩa na gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 gĩkĩrehe kĩenji mũtĩ mũno nĩ ũndũ wa winner takes all na tũkĩgĩa na katiba ya 2010. Rĩu ngathĩti ĩno nĩ ĩrorete maũndũ marĩa makoretwo makinyanĩire na mangĩ makaga gũkinyanĩra. Wa mbere nĩ kũratuĩka atĩ kuma mwaka ũcio rĩu hĩndĩ ya gatiba yokire, devolved government kana counties nĩ inetwo ciringi trilioni 3.6 3.6 trillion. Na hihi no twĩyũrie nĩ tũcionete kũrĩa macinani. Nĩ kũratuĩka mũingĩ ndwakoragwo wĩ handũ ũrokĩra
na riu nigukoretwo na public participation, nigukoretwo na magoti makoragwo marĩ rungu rwa president uria twoiga warĩ na hinya muno no riu magoti nĩ meyathire. No ũndũ ũmwe wa kwĩyatha nĩ atĩ nginya mwaka wa 2017 magĩteanĩria gĩthurano ũndũ ũtangĩonekire korwo gatiba ĩno ndĩkĩrĩ ho. Ningĩ nĩ kũratuĩka atĩ nĩ gũkoretwo na cases hana harĩa cia maũndũ megiĩ Bill of Rights kana mũingĩ ũgakorwo nĩ ũrakinyĩrio ihoto ciaguo. Maũndũ marĩa magũtha manene mũno thĩinĩ wa gatiba ĩno, ngathĩti nĩ ĩroiga atĩ ũndũ ũmwe nĩ ũndũ wĩgiĩ mũingĩ gũkorwo nĩ ũrahinyĩrĩrio mũno, njũragano itarĩ na gĩtũmi, na hĩndĩ ĩyo tondũ kũrathiĩ ũguo gatiba ĩno nĩ yathondekete rũhonge rwa borithi rũkorwo nĩ rũrerũgamĩrĩra, na mũnene wa rũhonge rũrũ rwa borithi akorwo nĩwe ũrerũgamĩrĩra na akarũgamĩrĩra borithi, na ningĩ gwathondekwo rũhonge rũngĩ rwa kũmũrĩka borithi itigakorwo igĩka rwĩtagwo IPOA. No na kũrĩ oro ũguo ndeto ĩno no ĩrathiĩ na mbere na kũrehe gĩthĩna na andũ no marathiĩ na mbere na kũragwo. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ungumania. Ungumania nĩ ũkoretwo wĩkuo mũno, na twĩna gatiba ĩno na ona tũrĩ nayo gũtirĩ gĩtonga kana andũ aici matirĩ marakorwo makĩnyitwo. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo wĩgiĩ kũregana na magoti. Igoti rĩauga gwĩkwo ũũ gũgakorwo tiguo kũrekwo. Ngathĩti ĩno ĩgakĩmũrĩka maũndũ marĩa megiĩ gatiba na hinya wa Wanjikũ. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrauga atĩ Wanjikũ ndarĩ handũ akoragwo akĩaria, no rĩu nĩ akoragwo agĩthiĩ nginya nĩ ararũgamĩrĩrwo thĩinĩ wa county assemblies. Ngathĩti nĩ ĩroiga atĩ ũndũ ũmwe wekĩrĩirwo mũno thĩinĩ wa gatiba ũrĩ thĩinĩ wa section kana article 53(1)b ĩrĩa ĩroiga every child has the right to free and compulsory basic education. Ũguo nĩ kuga atĩ Anyoka, nĩ kuga atĩ mũrutwo wothe wa Kenya arĩ na kĩhoto gĩa gũtuĩka nĩ ekũgĩa gĩthomo na gĩtikagio kuma harĩa primary na ahote gũthoma nginya kũrĩa nĩ kĩrĩa kĩngĩhota kũmwambĩrĩria mũtũrĩre-inĩ wake, na kĩra-define ta mĩaka 12. Koguo nĩ primary na secondary free. Na hau nĩho rĩu ngathĩti ĩno ĩrauga nĩ gũkoretwo na thĩna. Gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩremete gũkorwo gĩgĩkinyanĩru ona gũtuĩka nĩ mĩaka 15. Ngathĩti ĩno nayo nĩ ĩrahutia maũndũ megiĩ magoti, na ĩkahutia mũno igoti rĩa Supreme Court tondũ rĩtiarĩ ho na harĩa kabere, na igoti rĩrĩ nĩ rĩkoretwo rĩgĩtua macira maingĩ mũno. Kũringana na ngathĩti ĩno nĩ rĩtuĩte macira 349. Koguo no rĩrathiĩ narĩo rĩkĩroragwo, na rĩkoretwo na majaji 13 thĩinĩ wa mĩaka 13. Na nĩ kũratuĩka gwata ũhoro warĩo nĩ rĩamenyekire mũno rĩrĩa gwatuĩkire atĩ nĩ kwagĩire na thĩna wa ithurano, na ũgĩtuĩka gĩthurano nĩ gĩateanĩrio na tũkĩrwo tũcokere, na ũgĩtuĩka nĩ rĩagĩire ngumo mũno, no makoretwo mamũrĩkĩtwo, na nĩ kũrarĩ nginya na rĩendekithia arĩa othe maikio nja kwambĩrĩria mũnene wao gwĩtwo Martha Koome. Karatathi gakana na mũthikĩrĩria kũratuĩka atĩ kaunti ciothe 47 nĩ ciĩtĩkanĩirie atarĩ gũcoka na thutha atĩ watho ũrĩa ũrahĩtũkirio nĩ minister wa kĩgĩna Aden Duale wa kwandĩka aruti wĩra kana marĩgĩtarĩ rungu rwa mũtaratara wa universal health coverage kana arigitani 7,414 marauga ũhoro ũcio ndũgwĩtĩkĩrwo. Kũratuĩkĩte mandĩkwo maheagwo mũcara na makaheo mbeca cia gũkorwo magĩkĩinũka, nĩcio tugaga nĩ mbeca cia retire. Njoki niwe atagwo mũthomi Njoki niwe ũkoragwo arũgamĩrĩra maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ, arauga atĩ minister ndanamaikaria thĩ nĩgetha makorwo makĩnyita itemi. Ũndũ wa kerĩ, matirĩ marahota gũkorwo magĩkũrũkania no ũrĩ na maratathi ma gũkorwo arĩ mũrutani kana no ũrĩ na maratathi ma gũkorwo arĩ mũrigitani. Ningĩ to ũguo tu, ũhoro wa ciringi bilioni 7.7 nĩ ũhoro matarĩ marakorwo marakĩiguithanĩria, na maraiguire othe matirĩ hĩndĩ mangĩtĩkĩra Duale amendekithĩrie maũndũ marĩa megwĩka. Kũrĩ na arigitani kana kũrĩ na mũtaratara wetĩkanĩirio mwaka-inĩ wa 2020
hindi ya COVID-19 na mutaratara ucio Njuki araugire ndungikinyanirio andu othe matakuruhanitio. Kurerikana ati ungithie kuria Trans Nzoia, Bungoma, Narok, Bomet, Baringo, Elgeyo Marakwet, Githii, Migori, Tana River na kuria kungi othe marauga ati matikwamba gwitikira nginya maikare thi na maiguithanie. Cia karatathi-ini kauga kanana na cia MCA a Nairobi ni gutuhuteirie watwira ni marenda guikia Sakaja na deputy wake. Reke tuthie riu nginya karatathi ga page kana karatathi-ini ga Gatuni na Gatuni ka muthenya wa umuthi kuri na muthuri wa thie egwitwo Mwai Kibaki arauga ndaharikia maundu ma gatiba tigirirai gatiba ni yaruta wira. Hari muthuri ungi woka hau ogwitwo Uhuru wa Kenyatta nie ni ndahotire gukorwo ngikinyaniria maundu mamwe no nake hena gakari ke haha kena William Ruto, kena Raila Odinga na karena muthuri ogwitwo Musalia Mudavadi. Raila arauga atiriri nie ri ni ndutaga wira kana ndutithanagia wira gatagati-ini ka andu aria marikuo na uria gatiba irauga. I always work around it. Nake William akauga atiriri ni ndiameikiirie kura uguo ndiari njega. Nake Musalia akauga atiriri giturwa kiria hetwo ri gitire thiini wa gatiba makuite gatiba na gakari kanini na gutire mundu urarumirira uria gatiba iyo irauga miaka 15 thutha ucio. Ni ndahinga ngatheti ndagika oro 2-3 nigetha tukorwo tukiingira thiini wa mugambo na tukuririkanie mbeca tukiri nacio. Ni wega woe thimu ya kuingira uhinye *272*1# wona weka uguo ni ugukorwo we umwe waria turetha twina 100 ithaa ringi na no tugucoka tugwethe tukune mbeca uthondeke muturire waku. Tathikiririai gatheti ya The Standard gitwekeo kire auga scandalous riu atiriria a Kenya marageria kugeria nigetha tu mundu one gia kuria thogoro wa muturire ugakorwo wabatirite muno. Thirikari ya Ruto irahuthira mabilioni ma mbeca kana mamilioni ma mbeca thiini wa gutheria bica ya thirikari ya Kenya. Ni kuratuika ndeto ino ni hithukite ni tondu na ni kuri na agreement cia karatathi gaka ka mbere cia karatathi-ini ni iguritwo bica wituika ati ni ari na anyitaniri na kambuni imwe iria iratuika ihetwo wira wa gutuika ati ni irarora bica ya bururi wa Kenya kugeria kumitheria. Ni urona bururi wa Kenya tukoretwo turoiritwo horo wa kunyitana migwate, uhoro wa njuragano uria kuragituika ati ni gukoretwo nginyagia bururi witu ukinyitithanio na ikundi cia kuria bururi wa Sudani iria ikoretwo ikirehe njukirira. Riu ni kuragituika ati ithwe bururi witu wa Kenya mbeca cia muingi nyumba iria iraroreka igatuika gutire uhoro wa gima wa mwiri githomo. Kambuni ino iria kuragituika ni ya kuria mwena wa US na nirakuruhanio na murata wa hakwi wa Donald Trump iria iratuika ati ni ya mundu uria ukwari ambassador ugwitwo Carlos Trujillo irarihwo milioni 272 hari o mwaka cia gutheria bica ya bururi wa Kenya. Kuratuika ati ni kuri na maratathi makionekanite maria maratuika ati ni monanetie kana wiguano wa agreement ino kuria turihaga thirikari iyo kana kambuni iyo muigana wa ciringi milioni 22.7 hari o mweri. Riu ni kuratuika ati na ici ni thegia wa mikawe iria kirihagwo micemanio na marihi mangi ma ndege maria makoragwo magituika ati ni marakirihio nigetha guka kugeria kurora uhoro wa maundu maria ithwe ta bururi witu wa Kenya turathukia ritwa ria bururi ni undu wa kumeka. Ni atia tungika na ciringi milioni 270 turerwo no tuthokorwo tugithondeka maundu megie githomo no twake irathi 9,000 cia grade 9 na toguo tu no tukorwo tukirora maundu megie ugima wa mwiri noguo mbeca ici cirahuthirwo gutheria ritwa ria bururi wa Kenya kuria America ni mathina maingi muno na wauga kana tukiambiriria wauga a Kenya aingi matingihota kwigurira ona ari gathigara thani ya irio ina kuratuika atiri wira ucio ni wa guthambia bica ya bururi wa Kenya githina kiuru muno ici cia mundu gwitwo muthomi Njuki kuga matikuruta wira na marigitari acio a UHC
nĩ citambũrũkĩtio karatathi gake na ndĩrecia ndeto ici irokĩra rĩrĩ ndua rĩa rera counties oyai andũ aya na wandũ nacio counties iramera atĩrĩrĩ mũtigũtwĩra tũmoe mũtangĩtuĩka mbeca iria ciothe marĩrĩhagwo rĩ nacio nĩ mwaikũrũkia rĩu aya marerwo moei na matinaneo mbia na mbeca ici 7.7 nĩcio magĩrĩirwo nĩ kwamba county yuge nĩ cianengerwo rĩu imoe. Tathikĩrĩriai andũ kana andũ marakoretwo mathiĩte thibitarĩ-inĩ wa kũrĩa Naikuru level 5 hospital marathire matarĩ na mwendwa wao wa gĩcagi gĩgwĩtwo Tegunot village kũrĩa Mauche Njoro thutha wa gũkora atĩ mwĩrĩ wa mũndũ wao wakuire tarĩki 15 ndũrĩ kuo. Maracũngĩrĩirwo kũinũka matarĩ na mwĩrĩ ũcio na moria thibitarĩ marerwo mambe meterere. Kũrerĩkana rĩrĩ ti rita rĩa mbere nĩ kũrĩ rita rĩngĩ rĩa kerĩ kana kerĩ gĩte gũkua ka ũkũrũ wa mĩeri 7 na nginya mũthenya wa ũmũthĩ kana kau gatirĩ konekana. Marorota thirikari ya county ikiuga kũrĩ na gĩthĩna kĩrathi na mbere thĩinĩ wa thibitarĩ ũcio wa Nakuru level 5 hospital kũrĩa mĩĩrĩ ya andũ ĩkoretwo ĩkĩaga oro ũguo magakona nĩ manairwo mwĩrĩ ũtarĩ wao mathiĩ magathike nĩ gĩthĩna kĩũru. Reke tũkinyie ndeto icio hau gatuni ka mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩo karatathi ga 14 na Wanjikũ nĩoka ena gakuo kerũ tũratũ nĩ twerũ gatavani ena tũmindo nĩ mũkenu mũno na nĩoka na nĩ athekete gĩkeno kĩnene na niĩ nĩ ndona ũrĩa warĩ president ũgwĩtwo Moi Emilio Kibaki nake nĩoka na kĩbuku kĩandĩkĩtwo 2010 constitution no reke ngwĩre atĩrĩrĩ ta wĩrorere kahinda rĩrĩ mwathani arogocwo kahinda rĩrĩ mũteti no kũnora anorete nake Wanjikũ anyitĩte gatiba aronekana mũndũ mũhinyĩrĩrĩku mũno. Reke tũkinyie ngathĩti hau tũthiĩ mwe kwa mwe nginya kũrĩa mũgambo-inĩ wa mũrĩmi. Nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 53. Mugambo wa mũrĩmi ndagĩka ĩno twendia iria ciringi 40 gũkũ Mathĩra. Ĩyo nĩ bei ĩtarĩ njega. Tuko na citrus aina mingi, tuko na Pix, tuko na Miniora, Clementine na Kumquat. Niĩ no ndarire mũndũ ũkwenda kũrĩma ndũkegumĩre na kũrĩma. Mũgũnda waku ũkorwo no wa ĩka ĩmwe geria ũganie maita 4. Mugambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kuorĩo ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 20 kũringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga. Mũrĩmi ũmũthĩ twĩ gũkũ Kabonge nayo Kabonge Kĩrĩnyaga gũkũ twĩ kwa mũtaaramu ũyũ akoragwo arĩ mwarimũ wa university na athomithagia Karatina University na igũrũ rĩoguo we nĩ arĩmaga kahũa na nĩ akoragwo na mĩngũrwa ya kahũa. Ũmenyo wa mũthuri ũyũ nĩ ũmenyo wa igũrũ na nĩ ngwenda ũmũthikĩrĩrie wega mũno makĩria we ũngĩenda gũkorwo ũkĩhanda kahũa. Njĩtagwo Joseph Mwale Mugo ngoragwo ndĩ professor kũrĩa Karatina University, professor wa environmental forestry tanaga department ya natural resources. As a service to the community nĩ ngoragwo na natharĩ ya kahũa na thĩinĩ wa natharĩ ĩyo ya kahũa gũkũ gwakwa na gũkũ nĩkuo Kabonge area Mukule ward. Professor Mware gũkũ rĩ mwĩna variety irĩkũ? Ndĩna varieties nyingĩ, nĩ tũrĩ na karĩa ga tene getagwo SL na SL nĩ rĩ mĩthemba ĩrĩ, nĩ harĩ SL28 na nĩ harĩ SL34. Kau nĩko kahũa karĩa twahandithagio nĩ mũthũngũ tene na nĩko tũhũthagĩra ke root stock na no kũrĩ andũ makendete mũno nĩ mokaga gũkagĩra makahanda tondũ production yako nĩ ĩkoragwo ĩrĩ igũrũ na mũcamo wako nĩ ũkoragwo mwega mũno. Wa kerĩ nĩ tũrĩ kahũa kangĩ getagwo Ruiru 11 na nĩ tũrĩ rĩu Ruiru grafted na nĩ tũrĩ Mbatiani. Professor Mware kũringana ũrĩa ũrona rĩ ũrĩmi wa kahũa thĩinĩ wa Kenya ũrathiĩ atĩa? Ũrĩmi wa kahũa nĩ ũthiĩte wagĩrĩte makĩria nĩ ũndũ wa mũrĩmi tondũ nĩ karathi kagĩte mbeca na demand ya mĩmera nĩ ĩkoretwo ĩrĩ igũrũ. Ka SL mũndũ angĩkamenyerera gatikahutio nĩ CBD no gakorwo ge kahũa kega mũno tondũ nĩ gakoragwo na mũcamo mwega na nĩ gaciaraga kilo nyingĩ wa gĩtina. Nĩ ũndũ wa riski ya CBD na leaf rust kahũa karĩa gakoragwo ke resistant nĩ Ruiru 11 na Mbatiani. Ruiru 11 nĩ ĩkoragwo resistant no nao nĩ ĩrĩ disadvantage ĩmwe ya mĩri yao